Guko ni mwena wa Mangula taunini ya Eldoret kuria ciana iria ciorũraga mataũni-inĩ ciũĩ no kuo mũciĩ na kuria angĩ ao makoreire. Haha tugakorana na Meting Mazenga wa ũkũrũ wa mĩaka 18 na ũrĩa ũratwerethera o mũthenya manyitanĩire na arĩa makoragwo nao makoragwo merĩgĩrĩire kwamũkĩra ageni angĩ arĩa macokaga gũtuĩka amwe ao. Na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ũngĩmoria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19 ũndũ ũyũ ũronekana gũkorwo ũrĩ mũgeni matũ-inĩ mao. Sisi ni marafiki, tunakaa pamoja. Sasa tutajuaje kama tuko na konora? Tujui konora ni ugonjwa gani, tunasikia tu jina konora, tikukohoa na joto. Jina ya meaning yake, maana yake ni nini? Wengi wetu sasa hapa tuna sweat sana. Tunatoka jasho sana. Sasa hatujui ni ugonjwa gani. Kumariria gwatangathirwo mũrimũ wa COVID-19 wĩngĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ciana ici citirĩ ciona wa gũcikua tha woka nĩ gũtanahĩrwo irio cia kũrĩa ũndũ ũmwe na irembeko cia kanua na maniũrũ, ona gũtuĩka kwa mũnyaka mwega kũrĩ na arĩa magunĩkĩte na ũteithio wa indo ngũrani kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Government should consider the street families, one in terms of maybe ensuring that they put in place public health officers or the public health department in each of the counties just to come and do the screening. Ũngĩmerorera marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩyethera gĩa kũrĩa nĩ mbica njega ya kuonania ũrĩa marĩ ũgwati-inĩ wa kũgwatania mũrimũ wa COVID-19 kũngĩkorwo na ũmwe wao mũrwaru. Gũkũ makiuga irembeko cia kanua na maniũrũ macihũthĩraga kwa ihinda iraya. Sijui kama mtu mwenye iko na hiyo corona ndiye iko nayo, na hiyo nimeiokota. Sijui kama mwenye iko na hiyo corona. Kama kuna mwenye alitudonate ya mask pale kwa kiwanja, hiyo mask unakaa nayo kwa hata inakata, wengine wanakaa mwezi moja, wengine ni isonona mask zao mingi ni chafu. Na kuona atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria andũ gwĩthamba moko mahinda kwa mahinda nĩguo kwĩrigĩrĩria kumana na mũrimũ ũyũ. Kũrĩ aya ũhoro wa gwĩthamba moko nĩ ũndũ matekagĩrĩra amu matikoragwo na maĩ ona kũndũ gwa gwĩthambĩra. Hizo sanitizers hakuna nini, unaona kupara kama hiyo mali ya kuogea mikono, kienda saa zingine unatubagua, kienda kunawa mkono unasema utachafua ndoo ya mtu. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwa Waithira wa Kĩhara.